Utongoria wa kiama kia arimi na onjoria ya macadamia bururi-ini umirite gutetera arimi na aguri amwe ya macadamia ukiuga mbeca ciao cia mieri ina itirihitwo makiheana kiumia kimwe kuri aria mari na mbeca icio macirehe. Hena complain kana kiriro itukinyire kuri andu akuma Meru, Embu, Nyeri na Kirinyaga na Murang'a na Kiambu ni undu wa process omwe wagurire murigo between January and April. Tugakigia na kiriro kia arimi makiuga matirihetwo makiria ma milioni 60 million na mundu ucio tikurugama arugamire kugura ngandania ni aragura ngandania kinya umuthi thiini wa bunge kwi watho wahitukirio ati ungiikara na mbeca cia murimi wa macadamia thikũ 14 ithire wagiru ni kuriha mbeca icio na interest. Thaisi ithuĩ tutikinyite hau tondu tutingera tukinya hau to maica ni maritu. Mundu ni twamune thikũ 7 arihe arimi ya mbeca ciao tondu ni atige kuga mbeca irada ne broker gutitura broker ni agent ucio rehete indwa nayo mbeca ciake atwarire arimi ariha arimi thikũ 7 ithuĩ tutigukona uhoro ungi no ciakira hau. Marauga ni moi murimu wa COVID-19 ni urituhitie mitaratara ya gutwara mirigo nja ya bururi no gikitikigwatio kiganu kia onjoria kuhinyiriria murimi. Ni magerie muno matigakihinyiririe murimi muno ati tondu kuri na uhoro ucio wa corona. Ni magerie tondu twakiugite to nginya ningi tukakimikaga 100% profit ona oritare no magerie kwihinyiriria na nigetha magithondeke kindu kinini nake murimi ndagakihinyirike. Marakaira ruhonge rwa afa gwitikira kuingirira uhoro uyu wa ngucanio ya marihi maya na gutigirira murimi ni akinyirwo ni kihoto giake. Ngiribotera Inooro TV ritwara kwani wa ngui wa Mwangi.